Rũrũ nĩ rũĩ rwa Kĩbagare. Rwambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Kabete, rũgatuĩkanĩria City Park na gũcoka kũnyitana na rũĩ rwa Mathare. Ona kũhanĩra ũguo, mũthiũrũrũko-inĩ wa kũingĩra nduka-inĩ nene ya Westgate gũkũ Nairobi, rũĩ rũrũ rũhingĩrĩirio na kwenjerwo mĩtaro ya rungu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwaraho rĩrĩa rĩothe kwaura. This roundabout last week was fully submerged, People were carried away over here. We lost lives. Now, these are some of the difficult decisions that we've said we have to do. A lot of these areas which have been facing a lot of challenges with flooding are really sections where the rivers exist, but they have been constrained. So we need to recover them and restore them. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kũmomora mĩako ĩrĩa yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa njũĩ ibatiĩ kũgera, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja atarĩirie atĩ mũngũrũrio ũyũ ũgũtabanio hatarĩ mũthutũkanio. This is the beginning because as part of the reclamation exercises, we have been largely working downstream in the floodplain areas. That is from Chiromo through Grogan, Gikomba, Korogosho downwards. But now we are moving upstream. All the way up until Brookside Drive, all the way down through to Oswald, we are going to reclaim the path of the river, because the river will always follow its path. It will always find where it's supposed to be. Sakaja nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makĩte nyũmba cia gũikara kana cia wonjoria hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ, akĩmoria kuoha mĩrigo o tene, amu rita rĩrĩ gũtirĩ gũcoka na thutha. Himiza watu, kama unajua uko pali ambapo ustahili kuwa, tafadhali ujisongeshe kabla tukufikie, because lazima tuchunge maisha ya wananchi. Sakaja atarĩirie atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrĩhĩra ngarama o yothe ya ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkũhanĩka hĩndĩ ya ũmomorio ũyũ, akiuga icigo-inĩ imwe kũrĩa ũmomorio ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere, aikari maya gũkorwo nĩo makarĩhĩra ngarama ĩno, kuona nĩo magararĩte watho. Unapata tajiri amejenga hapa nyumba juu ya mto, huo utampatia compensation? In fact, this work must be done at their cost. We need to charge them for a lot of this work. Mũngũrũrio ũyũ ũkĩte rĩrĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, yongererekete nginyagia andũ 73, rĩrĩ andũ angĩ 7 matoĩkaine kũrĩa marĩ, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, kaunti 21 nĩcio ihutĩtio makĩria, ici arĩ hamwe na Nairobi, Gĩthumo, Narok, Kiambu hamwe na ingĩ. Kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, mbura nene ĩrĩa ĩraraire ĩkiura ũtukũ wa ira ĩratigire makĩria ya famĩlĩ 30 itarĩ gũikaro, rĩrĩ makĩria ya arutwo 100 mahingĩrĩirio gũthiĩ thukuru kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ. Vitabu ya watoto imeenda, uniform zimeenda, nyumba zimeanguka. Huyu mtoto mwenye nimebeba kwa mgongo huyu, tumempata kwa bahati nasifu tu. Tumempata kwa nyumba kwa kona, maji imejaa na ako kwa nyumba na baba yake peke yake. Sasa nimejaribu kuitana majirani pia nao wamejaribu, wametoroka, wameshaenda. Sasa nimeng'ang'ana na watoto mpaka asubuhi ya leo tumekesha ndani ya maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.